Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro. Huenda leo tuko chini, twatembea matopeni, siwasize matapeli. Shaduna gari mina saka mali, twende kwenye mashambani nikalipe mali, tuishi kwa amani. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro. Huenda toto si toto, narora mtoto, nipe busu maswiri. Kwa nini nimekumisi? Twende kasisi au disi kwa ofisi, turingie mafisi na uyanza. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro. Nikikutazama shoka todokuma wathie maudo makwa mothe ni maitanu. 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 Sweet honey, do you ever? Lera bado kwa thimwe no ndemumenyithie uria ndimwendete na itomia utomatude mwende teokorwo niathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanjiguaga, nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka. No ngĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcenũka ndwĩre cira, nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. No ngĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcenũka ndwĩre cira, nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ.
yendire oiru no mondo akwa ndikuheana nongi koronendo wendo tayo ndũngĩrekererio thiĩ ũtũma iganĩre atakana kĩonga nogatũma arata kwa ingĩ meciria ta wathũkirie nongĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcendũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ Ngai nĩandũmĩire mũraika kuma igũrũ agũkĩnyenda kũrĩ na thĩna ũtarĩ njiguaga tu ũkũmwenda no akorwo atakinyanĩire ikĩro ta iria ũngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩho kinyaga tiritiri nongĩkĩona ta ndĩmũĩ ngĩcendũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũgĩ Wendo abotige gũthiĩ coka na thutha twaria nĩ ũndũ tũtanainyia igĩkũiania ona tũngĩtindania ona tũrarania ũkagwĩria kaũndũ igĩkũiania ona tũngĩtindania ona tũrarania ũkagwĩria kaũndũ wendo abotige gũthiĩ yawa marirũkwo na ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro ũcio ũngĩrekia nyama ĩu ũyũ ndigire kĩone ngiura marurume andĩ arĩa taumagwo na tirekagio kwĩmandĩkĩrĩria andĩ arĩa taumagwo na tirekagio kwĩmandĩkĩrĩria wendo abotige gũthiĩ yawa marirũkwo na ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro ndathondeka mũtamiĩ rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩruo mũgũnda wakũra marĩ wa maitũ ambagĩrĩria ndarũtere ũmũgiti akĩarwaro menyage ũguo acogothageria kwĩgũthĩra ũmũgiti akĩarwaro menyage ũguo acogothageria kwĩgũthĩra atuĩkire mwarĩ na nduma no gĩtuĩka andũ akinya tene na cukuru mũtirĩ thitima niĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ atĩrĩ Ngai yothe iragũthũkĩra na no iria tũtũire tũrĩaga ningĩ atĩrĩ nĩkĩ irio ciothe iragũthũkĩra na no iria tũtũire tũrĩaga mwaka mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma inyona baba kĩendia cia citũ na kĩanjĩrĩria kwenja mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩragwata ndũma cia mĩanake wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki ĩragwata ndũma cia mĩanake ndĩrona wĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca irakarĩkĩ wona njĩra-inĩ we tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ Ngai irio ciothe iragũthũkĩra na no cio tũtũire tũrĩaga ningĩ atĩrĩ Ngai irio ciothe iragũthũkĩra na no iria tũtũire tũrĩaga gerageria kwĩka tũinũke ndume ta naingĩra ti kwega
tiga meciria nĩ ũkũgũrũka mũnyaka waku Ngai ndiũĩ aciari aitũ nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mwaka wa mũgũnda wa Kaũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ wa mũgũnda wa Kaũa Nyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ magĩrota tũnyitanĩte moko kũrũgũtĩmĩra wakuma na ndingĩenda ndeto ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citũ nawe nĩcioyaine maitho-inĩ maku nĩnyonaga ngoro ĩkĩũra na niĩ ngatara mũnyaka waku ũtonga wakwa ngoro ĩkĩũra na niĩ ngatara mũnyaka waku ũtonga wakwa wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini ĩyo nyau ĩrĩa mbĩa iyũgĩkarĩa ngũkũ nyote no ndĩ nayo ya wendo nawe ũngĩnyotora ĩrĩa ũheaga we nawe ũngĩhe na ndikwenda kũimagini ngĩheo nĩ ũngĩ thauti ya kĩrĩru thauti ya njoero wautia njeke munyeti nyoko imagini nyau ĩrĩa mbĩa iyũgĩkarĩa ngũkũ yote no ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũoreri mũirĩtu ũtarĩ inene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩũĩte gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mumandu mũno na mwendia ageni ndiahetwo oro athũkio kĩongo akona we no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru coka mũciĩ gacio nĩthiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndina mwana tambĩrĩrio kwa mũgithi ndakorocio no ĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo kũu ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mumandu mũno na mwendia ageni yahetwo oro athũkio kĩongo akona we no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru coka mũciĩ ingĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu Sami Santa Jimmy ndĩmũthece kayũ kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jane
Wonda ciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha, nake baba na maitũ makiuga thiĩ cukuru. Ndarĩkia gĩthomo na ngĩona wĩra Ithaga TV, noguo twendanire na mwendwa Joyce. Ayu chami Santa Jimmy, mũthece kaiyũ kamwe kavaru, nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Wethiorire rũya rũrũ undaigĩrĩ nguonie njĩra, ũnyoigĩrĩ nguonie njĩra yakwa ngũthiĩ na magũrũ. Ndoima na nja ndathamara kwambũgwa mbĩrĩria kwara, mũndũ wakwa kunda rũrũ no tuĩre mata gĩthũri, niĩ ndagwo ngũgwa na rũcio. Injũgũ na tiga kũina thenge, ũkĩmenyaga ndũrĩrwara, kaĩ ũriganĩirwo atĩ gwaku nĩ ngwendeire tu, njũke ate thenge ciothe tiga gũtigĩra nakĩ. Mũndũ wakwa kunda rũrũ no tuĩre mata gĩthũri, niĩ andĩa ngũgwa na rũcio. Kainĩkĩrĩria andona gwa gũkwĩra nĩ ũrirũ ndumagia mũndũ iyũgũ, na ciongo na ng'ongo atuĩkanio no nginya kwa mwendwa we. Kũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata, mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atakĩmwe. Ndora thimũ-inĩ ndona mbica kamĩci marĩa twekaga, andũ maitha tũthaka cimbũ, andũ matwandimaya, ingĩthũra ũnjokerere makumagwo nĩ gũcokagwo. Oka gũtiarĩa wautagia Iman pia kaorera. Ruo rũrĩa niĩ njigua ndamenya nĩwe wa mbere, ruo rũrĩa wendo ũyũ wakwa nitũĩu kana njĩthi. Maitũ witũ nĩatũire ndara kũhika ti mũikũrũko, ya andũ arĩ mathiĩ mekarĩkoya mena meciria matheru. Ndora thimũ-inĩ ndona mbica ngamici marĩa twekaga, na tũmaitha tũthaka cimbũ, andũ matwandimaya, ingĩthũra ũnjokerere makumagwo nĩ gũcokagwo. Ũkautia arĩa wautagia Iman pia kaorera. Njoki ngĩkũikia ndaĩra nĩ ndona mũtumia, no githĩ nĩ thĩna ereire gwakwo na makũnia. Njoki ngĩkũikia ndaĩra nĩ ndona mũtumia, no githĩ nĩ thĩna ereire gwakwo na makũnia. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kuma ndwakwa ndaĩra mũthenya, na thũngũthage njoki andũ au-inĩ ũgakanjika. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩa kuma ndwakwa ndaĩra mũthenya, na thũngũthage njoki andũ au-inĩ ũgakanjika. Aceri twamenyana
Tera ne dona motumia na ithe ne thina ereire gwakwana makunia Asheri twacemania Tera ne dona motumia ithe ne thina ereire gwakwana makunia Wendire kenada yakuma ndoko-ina ĩrĩa mũthenya na thũngũtha njokia andũ ao-inĩ o gakajika Wendire kenada yakuma ndoko-ina ĩrĩa mũthenya na thũngũtha njokia andũ ao-inĩ o gakajika aya nĩ mararĩhwo kwĩhiũria ũguo Wendire kenada yakuma ndoko-ina ĩrĩa mũthenya na thũngũtha njokia andũ ao-inĩ o gakatika rĩngĩ Wendire kenada yakuma ndoko-ina ĩrĩa mũthenya na thũngũtha njokia andũ ao-inĩ o gakatika Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Mucene mũingĩ nĩ wa andũ arĩa ona mũhaĩ nĩ wa andũ arĩa mataũthahĩra kĩraikũma inako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma inako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma ngũmuonia wendo wakwa itũna veritanu Ngai anyona ngoro ĩkainaina ndamuonaga gwananda anyona ngoro ĩkainaina ndamuonaga gwananda wĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mataũthahĩra karaikũma nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma nako ndĩkagucie na nĩ ngũthiĩ gũkoma Njũgũna wanyu ndarĩ kĩndũ tiga no gũkena wakena oiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini oiga tigai mũirĩtu kamwana gaka no kanini Wanjakoya nĩ wa andũ arĩa Wanjakoya nĩ wa andũ arĩa Wanjakoya nĩ wa andũ arĩa ĩmaũthagĩra kĩraikũma inako tũkũmũmia nĩtũgũthiĩ gũkoma inako tũkagucia nĩtũgũthiĩ gũkoma naguo mũthenya wa kiumia Ina wa Joyce nĩ akinyire oiga atĩ mwenda rũracio kana kuwe mwana oiga atĩ mwenda rũracio kana kuwe mwana Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa ona mũhaĩ nĩ wa andũ arĩa ĩkakara nĩ andũ arĩa matahũthagĩra wewe Ithagatibi nĩ andũ arĩa we matahũthagĩra exactly wow by the way kĩanjikire ũũ happy new year Gatũrũ happy new year ũhoro waku ũhoro wakwa nĩ mwega nĩ ndĩrona nĩ ũtũngũhĩte hanini o hanini kana ndĩrona mĩnyoo nĩ ĩrakũgia mũno we niki ũyũ nĩ mwaka mwerũ wa nja happy new year Gatũrũ by the way to you too yes exactly riu wa njarĩ ngwĩhoka nĩ ũrarĩire thigũkũ yaku wega twambe tũnyite mwĩroreri in style ũgeni nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit nĩ yakinyanĩra na nĩ yambĩrĩria in style nĩguo yes exactly ĩno nĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit exactly ĩno nĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit ĩrĩa gũkinyagira o mũthĩ wa gatano wona cihanda thaa 10 nginyagia thinacara harĩa tũkorwo tũkĩanjĩrĩria weekend itũ in style tukeheria metha tugekira twaraba tugatigirira maundu macio mothe nĩ makinyanĩra na tukariganĩrwo maundu marĩa turarĩ namo rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri uyu nĩ ũtonga ũrathetha ĩno ti Mĩnyoo na he ũndũ ũmwe ndĩrenda mũmenye mũndũ arathimwo ambia kũgĩa ndarĩ mũkamwĩra athiĩ gym. What is that? I have never seen that.
Anyway. Karibu sana Nyarari. Karibu sana Nyarari thini wa Mwenjeo Legit tugeithie. Jeje kana ndikarie. I have never seen that. Wow, happy new year mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na makiria mwiroreri mwende wa tabarira ya Mwenjeo Legit. Ni ukoretwo kiuria atiriri gai niki matanacokereria niki kariki kwa thina mbere. Yes, karibu sana, ni mwaka mweru wa 2024 na ino niyo first edition ya mwaka wa 2024 na ni ritwa riakwa ni wa boy na ni hinda ringi tugutereve oro wega ni gutuke wa gucanjamuka kwigarika o kwagiriire na tikungi ni guko ceceni ya Ithaga TV. Exactly. Na ngaririkanio wega ta wega to live guko gwa Ithaga TV ati twi live platform ine iriku. Imagine ya mwena wa Facebook ya Ithaga TV official. Ugu ri rafatara gukorwo gikamwerero Ithaga TV ri. Taru we no ukorwo hihi we hawo either we TV ne yaku na wina mundu ngira atiriri urajeire kuhana ndukeingire Facebook ya Ithaga TV official wa mbere ni gufollow I koduri wa follow by the way utuke wa gufollow na shwe no ikireka haha uguo live TV ne yaku na Facebook ri tukamirugia kuria mwena wa YouTube ya Ithaga TV ndugakorwo na kigwatio giothe ati ndusha ati Ithaga TV ni magutigaga na thutha. Unasikia wapi? By the way, hau hatifati gukona kigwatio tati ona twarikia Facebook na warikia go subscribe haria mwena wa YouTube ona mwaka wa 2024 by the way tukite na mawega meru magutigirira ati to gukorwo kirorera tabarira ya Mwenjeo Legit ukieheria metha na wacokia kanyamu muhuko ugutwirorera tu na kurumirira page citu. Uguo ni kuga campaign iria twari nayo ya mwanya ya gukorwo ugira andu ma subscribe magatuma screenshot detigite kana dethirite tocokereria install no guo ni kuga atiriri warikia kwirorera haria Facebook ri nyamu yo yakinya haria YouTube werorera ri nduri arataku mako magi subscribe na subscribe agagutumira screenshot nayo screenshot iyo niguo wanje kuheka nyamu ri uramika atia no wika komba kumaririkania ati last year mwaka wa 2023 mo top fan wa Ithaga TV ogwita wa boy wa Githua niwe watwikire wa kuhotana airtime ya shiringi ngiri ginegi giri imagine ti magana ngiri igire ni amu atumire screenshots 20 ogwo ne kuga asharirie subscribers 20 na screenshot icio ciothe ciari tia hanaine ne ciatigani cia hanaine that is na o screenshot imwe yakuaga airtime ya shiringi igana na mwisho agituika wa gutumirwo airtime ya 2000 uwo nawe uratwirorera na no wende gukorokia mukira airtime ya shiringi ngiri iginegi iria ciothe ungienda. By the way ni kuga screenshot imwe ya subscriber uria egugutumira ati ni subscribe YouTube ya Ithaga TV uraya gukorwo ukicituma namba ine itwari orona hau uguo 0797440007974400 WhatsApp na onawe waya kwihotanira airtime ya besha iria ugukorwo tumite. Exactly. Na ngaririkanio wega ta wega kuri we uratwirorera kamera ya Papua New Guinea na Cambodia niko kuri we mundu wiroreri wa diaspora ino ni tabarira ya Mwenjeo Legit iria tucokereirie tena kwa mpigo ni turarire thiguko na inyui na ni muracokire muromboka tena tumerudi kwa mpigo no korwo giturumirira mwena wa Ithaga TV nenda-ini ciothe cio kinyaniria toria wanja akorwo agitaura na uguo ni kugona we Cambodia kana Papua New Guinea kana Equatorial Guinea kana kuria AFCON iri no korwo gituma ndumiriri yaku nguhi kana utwaririe kuhetukira namba itu ya ndumiriri nguhi ario 23912 kana wandike message kuhetukira namba itu ya WhatsApp ario 0797444000 niguo mwiroreri wa diaspora ndagatigwo na thutha. Yes, exactly. Yes, mundu wothe wi maju na no igwago misite mugithi uria wana kuria mucie tamakai konire igwa ruthiomi ruru na we diaspora kana no wi mundu wanyu we diaspora muonie haria arikoragwa kiamukira kindu kiega. Exactly. Yes, by the gatururi na maga comment magetie nyimbo hena mundu uretetie rwimbo United State of Kinari na rwimbo rugithako uguo ni kuga nawe wi Cambodia etia rwimbo comment hau ni cigukorwo cigithako nawe wa Kinari ri tuko ndani ya mitambo tena kwa mpira. Yes, nitocokereria gaturu. By the way mwaka wa 2023 uragutwarire atia? Mwaka wa 2023 ndurari muru ni urari mwega ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu ndiri gathabari-ini ga gutonga uguo mwaka uyu utigete atu hanini ukinya tumia 10 Ngai ni maundu mariku mau wambia eyo ginya Tolman Pini atheka riu to no ugire utonga ni gukorwo ina andu ingi gaturwe
Neke ni ndukajiru mwana njira murithi mundu na ni ndirakwirite cui no kwanja Tolman P kuo mena njuguna tungiramutumire kuria Lifespan mwena wa Thika mucemanio niguo atigirira no na riu ihingica ici na ndo ni aya gaturu aya sawa basi sorry ni ndakihera ndagitari Karurigiro uyu nimekataa hiyo 2024 nayo fagite atia 2024 fagite gukorwo ngikinyukia ikinya ringi rieru ria gutigirira mwiroreri wa ceceni Ithaka TV ni acanjamuka na ni ndiramune kiria arakoretwo agite kuma hari nie mwaka wa 2023 no ti mbia ahota kuga kune mwiroreri kiria atano na auge ni mbia exactly uguo ni kuga twiga thabari na ndi ndirutanirie ini exactly nawe wanjora kana kati nikio rakihutia ndakawirutanairie nada no menya kwiragwo urathimagwo u niwe ukoragwo gifurikiro magi gitiagaga ukenda kuga atia ukenda kuga atia riu ngenda kuga atiriri riu nona ni uratuma discussion ithie kundu gutabati you see God is very just aya tuthi na mbere yes tuthi na mbere riu ri wanja ndona twira mwaka waku uri urahanaga tugiuka he Tolman P mwaka wakwa 2023 mwaka wakwa 2023 urari mwega riu kuga urari mwega ni thathaura makiria riu ri urakire mwega shida yako ni gani uragiriire ha ni na ni ngumenya gugu ni ngurenda kumenya na ni je mutenda kuigwa taru mwaka uyu Saturday no hiki wow murithi no igwa horo cio anyway hatiri undu tanga njoria tugwika ri uhoro waku no menya turi ona haha no muhaka uri twira mwaka waku urahanaga atia ndirenda utiriri ugitutware he Tolman P tondu ni ukiugire no muhaka ugiuke show-ini yes tumaririkanie by the way kiumia kira gya kurekereria mwaka wa 2023 niguo Tolman P by the way niwe warikiririe mwenjo legit ya 2023 na nowe wambiriria hai ni ngai atia na irathimo tariki watigire wahanda guku ninge ndikumenya na gaturu ri ni uguo bas na wathi mwena wa gaturu ni uguthie Tolman P ni ukuma nikuinuka yes Tolman P yes wari guku last year ya 2023 ukirikia show na riu no orambiriria ta by the way hena mundu takuonire hihi season iyo twambiriria na maritwa marito ni Tolman P riu ni toria stage no njitagwo Fita P for Peter Fita wanyina wa Fita ii Fita wanyina wa Fita nima gitu ni kuria mwena wa Gatundu kuria turaire muthia be ikarage kuguo uri wa Gatundu north kuu ni kuo home no ngikaraga na inyue guku uguo kiria gwihoka ti kundu gwitagwo Kaibere miena yo ngai turari kuo ni kundu guthaka andu akaibere geithe kai muno kwina pineapples pineapples andu acio mafatiku kuga mu tumeta manyo ati manyo niki macio no maturu namo manyo ndu wa muri ucio cama manyo urukwanyu ni muhandite manyo witho twina manyo maiganona wanja mwaka ucio ni semanitie na manyo ngira pia kiuria giaku kiria kwa by the ndukaiyire murithi kiu ni giakwa ni ndakuga mutharaba no nyende Tolman P atwire atiriri before tuthiete he njuguna thigukwira hanaga atia na niki atuhaririirie thiguku yakwa irari sawa irari njega pio kiria ndimuhaririirie mwaka uyu kuringana na uria andu maranjiraga hau last year ri manjirire moni marata manjirire kodi na ria na murire ucio ndirariaga ningiratongire koguo mwaka uyu no gwitha ngwithie murire ene mwana uyu wigie music I can uri ingiuga ni ati ni tuhaririirie maundu maingi na turahoya Ngai atuteithie tuthie level wengi tondu ithuĩ twi upcoming artists so turahoya Ngai atukinyie ikiro kiu kingi yes nigetha andu aria tutanahota gukinyira mwaka ucio muhituku ri tumakinyi kana aria matanona content itu mamione mwaka uyu na ninge tukorwo tukirekodi nyimbo mugitwita events ine cianyu tukamukenia yes nice wariri ni mundu urite cama wa menyo mwaka mugima exactly yes tuthie kwi mundu gwitwo
Jugush niko kana tiguo ndaigua kimwita Jugush ndaigua kimwita uguo Njuguna areka atiriri Njuguna narauga atiriri no uria thekire ni ekwaria baadaye kana ndimune yako reke ndimune yako akwire arumagia ki by the way shida yako ilikuwa gani kiko ni kiko ikiru na nyona muriithi thina nyukoragwo wiki rumagia matarama pio kabisa so Njuguna Mwaura Boniface hiyo ndio jina langu official stage name Prince kana Njuguna wa Marefe Fita tumetoana naye mbali na tumewapangia vitu mingi this year tumewapangia vitu mingi sana najua unangoja niongee Kikuyu nigojetereire muno ndarionete kurathi na mbere na Marefe uguo Peter Iga na Marefe niguo umothe wina kaudag yakwina itagwo tikaudang itagwo atia kaubel bel wacho kumĩte ũndũ ũngĩ ngũrani exactly ũkoragwo wetereire andũ ta hau yes mwiroreri wa Ithaga TV no akĩiguĩra mũthĩ tuna Tolman P na mũndũ gwĩtwo Jugush mwena ũrĩa wa Marefe arĩa marakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ weherie nĩ wĩgarĩkie ũru wega tũkĩrĩkia show ĩno ona waigua wow no abambika ũkwagĩrĩire no wega tũmaririkania atĩ tabarĩra ya Mwenjoyo Legit ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni tiĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na makwendagĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ yao makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mother title na makoragwo na mĩgũnda yao kũndũ guothe gũtirĩ handũ wĩiguaga ũkerwo na mũgũnda ũyũ anga warĩ wangania nĩkĩo twambe tũgũtransfer coke gwitũ coke tũkũnengere aca AMG Realtors we wĩ hau mũciĩ we ũratwĩrorera ona kana we ũratwĩra wĩ mwena wa diaspora ũkoretwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndaigithia mwaka wa 2023 ndĩna kanyamũ nĩ kũ ingĩgũra mũgũnda nĩ ndakũhe anja kũrĩa ũngĩgũra mũgũnda gũkũndũ kwĩna ũma na wĩigĩrĩrĩki nĩ kwa AMG Realtors na mena project nyingĩ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ iria tũgũkorwo tũgĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno ya Mwenjoyo Legit nĩguo tũkĩrĩkia show ndũgakorwo kiuga atĩrĩrĩ tũtinakwĩra kũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩigithia ũguo atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩcanjamũka oro wega at least wĩ handũ rĩ ũkaigua wow ndĩna kĩndũ handũ na nĩguo ndũkanareke njiarwa ciaku thutha-inĩ ikoragia warĩkũ rĩrĩa rĩangĩ mĩgwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ igithia na kambuni ya AMG Realtors na by the way makoragwo harĩa Roasters AMG Center barabara-inĩ nene ya Thika Road hakuhĩ na Mountain Mall tuĩka wa kũigithia na kwaranĩria hamwe nawe kũhĩtũkĩra namba ya 0796888555 mahorere thimũ ũmorie atĩrĩrĩ ndĩna 500,000 ingĩigithia kũ na tamoka gũtwarwo free site visit free na kwena ready title deeds nitũkwĩra macio mangĩ exactly ũguo nĩ kuga 2024 hena kaũndũ ka mwanya AMG marakwĩra thiĩ na mbere na gũtuĩka mũigithia mũgĩ ndũgetĩkĩre nyamũ ciaku kana mbia ciaku irio nĩ nenemi cirio nĩ nenemi noguo nĩ kuga tũngĩkamenya atĩ nĩ tũkona kana nĩ tũrĩte fair ya matu-inĩ mũthenya wa rũciũ kĩrĩa ũtigĩtie kĩnini rĩ gĩtikarĩo nĩ nenemi tengera hau ha AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgĩ noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu tũrenda gũcoka rwĩmbo-inĩ na tũmaririkania matũme request actually tũma request harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official ũrenda Tolman P mena Jugush makũmbe na rwĩmbo rũrĩkũ tondũ kũrĩa twĩkire aini othe nĩ ciũmbani tinie ndauga exactly kuri we we diaspora tuma rwĩmbo uguo wanjauga angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũmbwo nĩ Tolman P na rwĩmbo tuma request yaku na rwĩmbo hau ki mũno no korwo gĩtia request yaku nĩ gũkwe gĩthakwo na njĩra yemwe kwemwe in the meantime turudi kwenye muziki twende kazi. What is love? Make us do crazy things. Ask my shoe. Uliza kiatu. What I went through to buy you those rings. Ask my shoe. Uliza kiatu.
ask my shoe. Uliza kiatu, uliza kiatu. Ask my shoe, ask my shoe. Uliza kiatu, uliza kiatu. He's an awesome God. Amenipa such an awesome song, and I'm never lonely. Amenipa such an awesome love. He's an awesome God, and I'm gonna tell it to the world. Ili wajue ni wewe, kama si wewe basi nani? Nasikia ladi lodi ako kwa njia anataka kodi. Ni wewe uta provide, na nina nguri moyoni zimenijaza wori, ila itakuwa fine. El Shaddai, He's an awesome God. Amenipa such an awesome song, and I'm never lonely. Amenipa such an awesome love. He's an awesome God, and I'm gonna tell it to the world. Ili wajue ni wewe, kama si wewe basi nani? Nasikia ladi lodi ako kwa njia anataka kodi. Ni wewe uta provide, na nina ngori moyoni zimenijaza wori, ila itakuwa El Shaddai. Ni wake igwa mwathani agocwo. Imurathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria atua kũrathima. Wiarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩtwo macegera, ngero ĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha, akambata na rũgũrũ agaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, tarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũgwĩre itũrĩre na thayũ. Harĩa andĩkĩtwo ndĩna thirĩ, ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe. Ithuĩ tiwe Ngai, ithuĩ tiwe Jesu, ithuĩ tiwe Roho, ithuĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugindĩrĩ cionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugindĩrĩ cionaga ciumanĩte kũrĩ we. Tũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho, tũmi niĩ nĩmenyete atĩ nĩwe hitho. So nĩwe hitho, so nĩwe hitho, so nĩwe hitho, so nĩwe hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho. Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho yakwa.
aiwe Ibeba ya Ngai ituturagia na indo ciothe nĩwe ciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩwe weanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũiga nĩmahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũrĩanagĩre na thamaki kwĩmoragia thĩno ta rĩrĩkũ wona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ na wamũrora mandarĩ onakĩ ti akiria ta ũthagĩra na nĩ kũrĩ ũkoma akaigania mĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra ĩbĩba ya Ngai ĩtũtũragia na indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩ ciakena nĩwe weanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũiga nĩmahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũrĩanagĩre na tha ngũkũririkana mwendwa ndajoka mũrango-inĩ ngarĩra ndagũnjũthĩrĩria nguona nĩ ũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa atĩ ũkome thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ngũcoka na nyũmba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarengĩaria nayo ndĩroria gwake arĩ mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa mwendwa iria ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa anyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ciragia ũrĩa tũgaturania mwendwa ciragia ũrĩa tũgaturania mwendwa wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa na gwaku niĩ ndigatiga gũka mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire mwendwa nĩkabanjĩrwo nĩ ndaikire mwendwa wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgaturania mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgaturania ndayandirio nĩ mĩao mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩra wa ngoro na mandũkinyaga wĩra wa ngoro na mandũkinyaga nĩwonire ngĩmwendwa tondũ rĩu nĩ ndacoka no nĩ ngũconoka na ngoiga cori maingĩ no nĩ ngũconoka na ngoiga cori maingĩ Ikanjoka ngũgeithie mwendwa na ndũkanjonore ndakũerera ndagũturĩria ndu ndakũerera ndagũturĩria ndu nĩndakũrekeire rĩrĩa watũire Gĩthumo na gũthaitha ndakuonga ona wendekera na gũthaitha ndakuonga ona wendekera tũtige kũinainia kĩongo mwendwa ndũgatũme ndĩcirie kwĩita tũtige kũinainia mũtwe mwendwa ndũgatũme ndĩcirie kwĩita nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũĩtĩirie na ingiuga cori no ũnjoere nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũĩtĩirie na ingiuga cori no ũnjoere mwendwa
Ine shali mona muiretu akangemie Nikuandeti njoke na ndiokire Ndirerirwo ni warakarire muno Aendetie ngiwona ndigatira Nĩngageria muno na ndigatira Nĩngoka ingie kĩrĩkanĩro Nĩngoka ingie kĩrĩkanĩro Ye mũthenya ũcio igĩte njũke wĩteithie Nĩnderĩte mũtumia nĩngumara Ehumba igoti nake akarendetwo Ondoiga nyume ngerwo tambaũke Igũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe Gũgĩtuka matatũ igĩthiĩ ciothe Yeni ndwendetie ngĩone ndigatira Mũtumia ngamũhenia ndathiĩ njĩrĩ Ndumanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie Gĩna mũthenya ũcio camba ngarĩa waku Gĩna mũthenya ũcio camba ngarĩa waku Ndumanĩirwo nĩ cũcũ Ndumanĩirwo nĩ cũcũ Ndumanĩirwo nĩ Ndatũmĩirwo marũa nĩ arata akwa Kenarĩ kũndũ kwarĩ na mbate Makĩnjĩra ndikanatige ngita Kamahũrĩra nda cia macindano Warĩ mũthenya wa Jumapili Ngĩona nĩwe andĩkinyie kuo Ngeyonere kĩrĩa kũganagwo Ndainũka ngaheana rũgano Makĩona marũa ti maiganu Nĩ wega moke tuonane Makĩnjĩra Manpi wa Wambũi Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũgũkora Ĩnyitĩte ngita na mũkwanjũ Njũgũna na mareve make Tũgĩkinya Ithaga TV Oi twakorire twetereirwo ta mbathi Twakinya Gaturwa akĩnjĩra nĩ wega Manpi wa Wambũi ĩno menye na manĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakendire mũndũ tondũ kwaria airĩtu athako theri wao akagia tatawa gũciarwo wega ndaũrirwo kici ndĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya yaiga njoru cinĩ yurĩirwo gũciarwo wega Woni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩro itie thingo Manpi wa Wambũi akĩigĩrĩrwo thũmbĩ gĩkwarĩ mwago na tũkĩinũka nĩ twaumagaririo nĩ wanja akiuga Manpi wa Wambũi nĩ tũmũtinangie acunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩa ke ithuothe aiwe atĩ nĩ ngoina ngĩinĩra na arĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria kũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ ngũinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngorwo kwarĩ hingo ya mbara atĩ ngũinĩra baba mena maitũ nĩ kũnjiara na kũndera wega ona ngorwo kwarĩ hingo ya mbara hĩndĩ ĩroigire nĩ ngũthiĩ Mombasa
Bethele maine mashume madavu na demshakiki na nyinoke ngiaragia githweri yenderoigire ninguthie Mombasa ngethamire maine mashume madavu na demshakiki na nyinoke ngiaragia githweri Yewetwa na ndogetwa na retwa waikeire riri itari kindu ugwitwa maitu na niengetwa babai ugwitwa shosho na niengetwa guka Yewetwa na ndogetwa na retwa wanyendire riri itari kanyamu ugwitwa maitu na niengetwa ugwitwa shoguo na niengetwa guka tuiwe wega na kweli ndagĩtarĩ ndethondekaga ona ngĩmũrwo nderaguragira no ĩndĩ mũthiũri ndethiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ ane ya Ngai watoruma muno saiti koroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa waruta nduka-inĩ ya thoguo watwĩra ũkaũra ng'ombe na mĩgũnda wakĩoto ndĩke waku twĩka nda cia moko wakĩoto ndĩke waku twĩka nda cia moko Baba wanyu nĩakũire ũkĩharia ndukawe Ngai waigwo gĩthũri nawe ũkĩire kĩini kĩina karwĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai nĩ waigua gacone Jaruveta shaini shaini ya jarana Sweetie pony Nĩngwendete kĩndũ wakwa Jaruveta shaini shaini ya jarana Sweetie pony Nĩngwendete kĩndũ wakwa Thakame yaku na yakwa nĩcigũithanirie ĩna ngĩkwenda kĩo ndiragũtwara mũciĩ kĩrĩa itangĩenda gũkona mũrũgamĩte na mwanake ũrĩa gũciarĩire mwana ũcio waku mwanake ũrĩa gũciarĩire mwana ũcio waku Jaruveta shaini shaini ya jarana Sweetie pony nĩngwendete kĩndũ wakwa Jaruveta shaini shaini ya jarana Sweetie pony nĩngwendete kĩndũ wakwa Ireci nĩtwaikaranĩtie ireci tũgĩthondeka mũciĩ na twana nĩtwagĩire nawe ireci tũgĩthondeka mũciĩ ndera ona nĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona ngoro nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa ireci ngĩairwo mũcara mbaca nĩwe watumũraga ona kĩrabu ndiatonya ndatonyanagia nyũmba na ngũkũ ndera ona ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona ngoro nĩtwatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa ireci andie gekate omenye nĩngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcandi atĩa ta mwana wa ndigwa
kana karenda tigĩirwo unyamaragie Handie njũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi baba wanyu taguo ũrereirwo kanitha-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ Handie niĩ nĩ njũĩ wĩ mũthomi no nĩ ngũria mũhunjia wanyu atũnyitithanie agagũtũnyitithania ngũnyua marathioni ona twakinya igũrũ akorio mehia makwa kiuga love you nĩngwendete na gĩkũyũ na likiu na uyanza mpenzi wandie ciothe nĩ ciugo cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo nĩkugagu waitwa rĩo gatũndwo njigwe nĩguo ngĩigua ndĩ mathare ndakorie tarĩkĩ nyonaga ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba wariganĩrwo mũnyendi kirabu nĩ njore mene magwitũ nĩ ndĩia ng'ombe mwaka-inĩ woka bina gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe cinagia mĩcaguthi ano kwaikia ndĩia moimĩte ũngĩũka ndĩia kĩenda mũiki ndũkamwĩre atĩ ũmũtware thenema aikia ndĩia na ti gũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno ndũkamũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩgũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũgũtha wake nĩ kũrĩma menema mũthiũke ndĩia muone mũiki wĩna njarũmi macuka na nyori na mũkinyĩre wa gũciarwo naguo ndaramenya kuongerera nguthi wega umaga na mũciĩ ngoro ikara na ĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania aiai kundama ĩno buchabuchie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa kurumo ya thamba yũngĩkandiga nĩ ũkerira ndacemanirie na nyarari kĩone rĩthaka mũno ona ndĩarĩ na itukunyu ona gathemithũ ndĩarĩ aiai kundema ĩno buchabuchie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa kurumo ya thamba yũngĩkandiga nĩ ũkerira mahĩtia manyarari ĩyo atĩ ndĩngĩangire igego imĩũria kaĩ warĩte mangũkũ kana mangware aiai kundama ĩno buchabuchie ĩthima-inĩ kĩa mwendwa kurumo ya thamba yũngĩkandiga nĩ ũkerira aiwe nyũmba ya mũmbi ndĩna kĩũria ondũ mwauga twenyũ gĩthũngũ na nyenji mwatema njoinĩ mũkiuga nĩ maendeleo
nyina wa Kamau ithe wa Kamau ndwarairia mwakomagĩra ĩmĩaro mwakomagĩra no ĩndĩ ciagĩa ngũngũni ciana icio matũria Nairobi gũkiuga nĩ maendeleo mwana nĩarekwa menyo njũe na mĩtugo ya ndĩra yake ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũthiĩ gĩcagi mwana wakwa akũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo nĩamũĩrĩga ũrĩkũ mũgathiĩ gĩcagi mwana agakũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo nĩamũhĩrĩga ũrĩkũ. Right, karibu sana mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV na ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na guikara mitambo-ini tuthiite na mbere wega ta wega gukorwo tukiria rwimbo ni twacokereria niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira na rwimbo rwitu ni rwarikira na njira iria yagiriire no indi mbere ya tuthiite na mbere ngathie na mbere na gukuririkania ati tafarire no ito ya mwanya yaikirekaria mbere mwaka wa 2024 ikoretwo ikiumagario ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria marakwira atiriri be the smart investor mwaka-ini uyu wa 2024 mari na project iria mari nacio na ndirenda gukuhe uhoro mwega gatagati ga project iria mari nacio hena project iretwo Tulivu Garden Phase 5 Tulivu Garden Phase 5 iharia Kangundo Road uguo ni kuga ati ni kuhiriirie CBD ni ndagika 40 peke yake kuma town ya Nairobi ndagika 40 Kangundo Road iyo ni Tulivu Garden Phase 5 kuria marakwira 1/8 of an acre ihinda-ini riri uguthie na 800,099 ngiri magana manana ma mirongo kenda na kenda kuri gukorwo gutigirira ati ni weyukia 1/8 of an acre na niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira maundu ma mwanya megie Tulivu Garden Phase 5 ngakuririkania ni hakuhi na mafara ni hakuhi na makanitha na iguru wa mwanya maundu macio mothe ngakuririkania ati kuri we mwiroreri wa diaspora ni ndagika cigana ni ndagika ta 5 makuhiriirie kiharo kia ndege kia JKIA uguo ni kuga atiriri ukiuma diaspora ri we gwatira Tulivu Garden Phase 5 ri JKIA no hau ugatonya gwaku araniria na AMG Realtors gwetokira namba ya thimu ario 0796888555 na ngakuririkania nenda-ini ciothe cio kinyaniria ni AMG Realtors mwena wa Facebook ungienda kwaraniria nao ni megukorwo matigirira ati ukiuma kuria mwena wa diaspora na wakinya kiharo kia ndege kia JKIA na wahuruka handu haku ngakuririkania mwako ni kuria AMG Realtors marakwira ndukareke nenemi cithie na mbeca ciaku exactly hatari undu tanganja AMG Realtors ni mathiite na mbere na gutumagaria na matigirira maundu maya ni makinyanira wanja nikindari uhoro wa bia kai iru ngurikirite ruri ni ngugurite mugunda already ona ndagura mugunda ungi ndagura Tulivu ndagura Juja Phase 7 na ndagura Barizi Gardens kuria Mombasa na ndagura Sagana ndacoka ndabi gwaka already ndirekira ndirisha wekate wajariria ndekatia waingirira warugamia atiriri nyumba mwako that is ni mafundi ngurehaga exactly thambia wega gaturunda gatuike kigwati ati ndirisha ni cia gwaka naki ningukite wega ona ngutigitie ru ngwenda ndarikia gwaka haria Juja Prime Phase 7 ri kuria AMG mena mugunda ri kwendaga ru thie kuria Barizi uthie kuria Barizi niguo njaria muthungu wa kiria wa kujira uria Amerika irathie na mbere na igwa nginya njogona na Tolman P ni matheka reke ndige tondu muriithi kiundu kiria kugite ma tiga ndakihingiriria uguo mwaka waku ungiaguka kuma haha njokagiria ngai ngatho tondu aranjira atiriri tiga gukorwo na imagination ngai ni ndauga sorry anyway exactly kuria nenda-ini wanja andu marauga atia
Kuria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũno makĩria harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official. Tũkũrire ũthiĩ na mbere na gwĩtia request. Na by the way, no na remetete request cia harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook. Turatiga nĩ twacinengera Tolman P mena Jugush matuĩke a gũcithaka. Ũguo tũramba gũthoma ndũmĩrĩri cia arĩa maretia request. Kwa ndũtetia request ye. Wetia request no tume shout out okorwo hena mũndũ ũrenda kũgeithia mwaka ũyũ wa 2024. Mũgeithie ũmwĩre no twĩre ũrĩa ũkwenda tũmwĩre. Tũkũmwĩrĩra haha. Urenda kwarĩria u twĩre thaa ici tamaka tũkũmwĩra. Kĩgoro gĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũndũ gwĩtwo Sophie Magi harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook nĩamũtwe live arauga atĩrĩrĩ tuned sana ambie Tolman pia nichezee rwa mwasti shama wa wendo. Tolman pia no anyita rũu. Niĩ ndiũĩ sawa. Haya tuthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Sami urauga init. All right. Annie Jerry ati mbona ushout jina yangu. Anjeri no ashout retwari yaku. Nigaturu. Tidire na ngorie. Nyumo wa Wangari arauga tuned nichezewe Mwendo wa Lucy. Na by the Anjeri ni etia request ya rwĩmbo rwake. Arauga arenda thakirwo Mwendo wa Kayũriganĩirwo. Nĩyo request ya mũndũ gwĩtwo kairetu gathaka muno gĩgwĩtwo Anjeri. No cigetia rwa Lucy ndakeite. Tũrĩ ho gũtigĩrĩra na maũndũ macio nĩ makinyanĩra nĩ Nyumo wa Wangari. Mwendo wa Lucy. Nĩruo rwa kwĩita. Ucio nĩ ngwĩciria no menya he Lucy weitire. Nĩ rwĩmbo rũu. Yeah, exactly. Na hena rũngĩ Prof Karash na kĩu ainire Lucy Mũgũrũki. Aga mũndũ othe wetagwo Lucy. Hau reke tũtigathi. Ate niko ndigira ngori. Mundu gwĩtwo Jose Caris wa Juja Music urauga insana roiro murera show iko fire. Exactly. Waja hena mundu uretwo Mary Melvin arauga pamoja sana nake mundu gwĩtwo Subukia Mugithi King. Hena ndũmĩrĩri ya mwanya atumĩte. Ndĩrenda Eric mũkorwo mũgĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno. Mũtwĩre mũndũ mũrenda atĩa twĩke nake atĩa. Subukia Mugithi King arauga atĩrĩrĩ. Wanja kĩagĩrĩte ma. We nĩtagĩcenjanĩtio #nĩ kĩega. Ina kwanja ũrĩuga atĩ nĩ kĩega. Eka ũguo rĩera-inĩ. Bahati ĩrĩa arĩ ndanauga harĩa arĩ. Na ũrĩa tũngĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Subukia asa Subukia Mugithi King korwo shabiki wĩna kũu. Ndũkanecirie gũkuhĩrĩria studio Ithaga. Abagĩra-inĩ. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ. Atĩrĩrĩ ona Philippe ndangĩtĩkĩra ũhoro ũcio kwanja. Ũcio wa Subukia rĩ raini-inĩ thutha wa Philippe tũgĩka mathabu wega. Na hena Mwangi. Na umenye Kevo nĩ arokire. Njogona wa Marefe arĩ oho. Gũthũkia mũno tigwĩtete producer witũ Mũrĩithi nani. Haya. Ona wewe hau. Ndauga atĩ mũico. We nĩnga kĩhika. Exactly. Mwĩroreri atĩa nĩ ũnjeteire makandwara rũracio. Oi Ngai. Rũracio rũu make sure nĩ rũgakorwo rwagĩrĩire mũno twĩna Mũrĩithi tũtingĩtĩra. Anyway. Mundu gwĩtwo Philip Dirango arauga watching from Nanyuki magathii na mbere na kwĩrorera mundu gwĩtwo Imagine Philip Dirango ari mwalimu wakwa wa chemistry. Serious? Hey, na ni top fan by the end. Ndona ina badge. Ni top fan, imagine. Ndona ina badge. Bahati ĩrĩ no math. Taru were chemistry taru gaturu ri. Ni mwalimu uri kuri wona gĩkĩrĩa tondu mwalimu ekate ningĩ wanja. Rĩu rĩ ũcio arĩ mwalimu wa mathabu wanja? Chemistry. No njũrenda gũthũkia ũhoro. Ũndũ kĩrĩa karĩ ndanagwĩta ngirĩndi ĩrĩa wanyitĩte. Chemistry? Nĩ eka wega. Auga arerorera ona Nyuki. We akĩgweta mĩtambo no kũhingwo ĩngĩhingwo. I tell you. Mundu gwĩtwo Michael Mburu arauga present kuma Gathangari Kandara. Mbunda wa Mai arauga Elbagon twĩ hamwe sana. Nake mundu gwĩtwo Anjeri arauga keep it up na ni atumite message nyingi muno. Nake mundu gwĩtwo Lucy Mugai arauga man P in the house karibu sana na akauga ni egũkorwo agĩikara mĩtambo-inĩ ũndũ mwena mundu gwĩtwo Lois Wanjiku arauga watching na ndikuma mĩtambo-inĩ. Right. Na gĩthoma ya mũico haha ũguo nĩguo tũkorwo
tutirendo bweke muno turendo canjamuke mundu gwitwo Tony wa Mugithi urauga watching live from Embu. Salimia Tolman P na umsho ako top, sauti ni kama ile anakiga hata pia mimi ni msanii wa Mugithi na request muni host one day please. All right, Tony wa Mugithi na baito no ire mwe 0797440000 no utume kalinki ka music ire wikite itiguo nini onake no twende agiuke guku Tony wa Mugithi onake agicanjamure eroreri Ithaga TV ni nauga atiriri muriithi uga atiriri Tony agiuka ndakana tige nguku ni twi wega ni atiekaga anyway exactly rikuria na kuo mwena-ini wa ndumiriri itu nguhi ario 23912 he mundu tumite message arauga hello I'm glado tago Gladys nicheze kungu maitu na kauga atiriri hello my dear ones waja na Gaturu Jennifer you always doing a good job na ni ndirenda kumucerera kwa Mwenjeo legit hatari undu tangaja mundu ucio ni ariona kanya na akemurekereria wito wa mitambo ritari ndatigitwo na thutha na Tolman P ni okite na maundu mataratukenia ta jesi ya guku tondu riri riu ri agutwika ati ni gutuma message teno riera-ini ta miigue reke ni ndimethome muriithi mithome hey Tolman P ta winyitire handu uguo na wiharirie kuma studio niguo tondu hatho arikia ndumirire tugukorwo tukubuthurite uru muno anyway ndukiuka gukorwo urariria noru guku gwa Ithaga na hindi ni kuri muriithi muriithi akarithia nawe ukaria I have never seen that haya mwari wa Kanyora arauga atiriri Kanyora has requested kafa fafa washuka rwa mucedo riu ni ruthako na atiriri to the Kanyora's family ni twamutambura muno makiria wiritu wanyu ni araruta wira mwega na ni atuma request na ndari atia request kuma rire twambiririe Mugithi by the way ni wega tuge uguo ni umuthe ni gwetia request ria mbere na ati ndagiuka guku studio ati ndagiuka agicema murango-ini na ndiri ndona ena mutugo cio mahinda anyway Githisia Mr Kanyora officially ona ni ndahura salute mwiritu ucio ni arutite wira wega na mburi cia Ithaga ni cikwiharirio anyway ni tugucoka thutha wa hema Mr Kanyora na gitio kinene tumenye maundu macio tukumabanga rwa mucedo yes all right Gaturu otogwo turera erori metia request yako retia ribaro riko request yako ari he rwimbo ndirenda gucokeria andu muno makiria ngoro gitina rwa Ndemethio ngoro gitina niki urahana to reheria ngoro no uthenda uthire intonation ile ciagiriire ndirauga atiriri ngoro gitina ngatho ici ni cia kuma ngoro gitina ni rwakiria ni rworieta utiganu ucio ne kiria kingiri ni uriko tondu rahuthira intonation imwe urakihuthira intonation imwe kamundu afati kuga atia ngoro gitina exactly I have never seen that uretia rwimbo ruriko uretia rurwa ngoro gitina all right na producer witu ni he rwimbo aretia no riu uri araina no menya ni ta poem araina riu ingi kanyita ni rwimbo ruriku tondu ni ndaigua njakira kanyumba rwa senior Salim ni agweta ateithika ni agweta muini tondu riu araina ngarigwa riu ni ruriku ambagia atiriri ambagio thina muingi ni wa andu aria matahuthagira karigwa atiriri ni kwaria araria kana rwimbo hindi atiri kuina agacoka kuria atiriri nona rwimbo ru niranyita nuriku niranyita ni wanyita we ndutige tutikahorerio mitambo ta thaa ici twira ni ahorie kwani anyway hatari undu tanganja thutha wa request icio ciothe mundu gwitwo Wanja tukaririkania mwiroreri ona uria uri diaspora ona no akinya haria mwena wa YouTube tutiriganirwo hena campaign ya mwanya mbere ya tucokete rwimbo-ini ya gukorwo ukihotanira kugerera screenshot cia subscribers ario gukorwo tumite uguo ngwirire atiriri ni kuya thimu yaku ukariria rata ukamera atiriri tengera haria mutambo-ini wa Ithaga TV mena maundu mega no mbere wirorete video icio ri subscribe wona wa subscribe ndumira message iyo kana screenshot iyo cia rata akwa ciothe okorwo ni 10 undumire nawe watumirwo screenshot Wanja ri
ugeka atia ugatuika wa kwaya kwihotanira airtime ya na bea screenshot ile gukoro tumite okora gukoro utumite screenshot 10 cia andu aria wirite ma subscribe na maga subscribe urehotanira 1000 worth of airtime okoro ni andu kibao girigiri okoro ni 30 ngiri 3 okoro ni 50 imagine ngiri 5 imagine I tell you na January ino hey na ruo nande na request onande na request haya we na request ireko na request ya rere ndiwe burura ndiwe ni rwao no roina gwatiriri tuturu twa murithi ni raigua urenge roina gwatiriri ndaciarirwo gwitodeia kamugondaini agagatu tarumani rwanyita nduriku ni ya bas ona ni rurabia actually yes ni rurabia wiki orio gwika na Tolman piwe menyerere athaka guko ndugacoka nice mwirore thi na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ tuma request yaku ni uguthi na mbere na guthakĩrwo nĩ mũndũ gwitũ Tolman Pime na mũndũ gwitũ Jigush mwena ũyũ wa tabarĩra tiĩngĩ nĩ tabarĩra ya Mwinjoyo legit twende kazi Jona do what you did in Mogadishu marumie Ndaciarirwo gwitũ ndĩia kanyũmba-inĩ karũthirũ mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ na niĩ ndarĩ wa kĩigana arĩa maitũ magĩthiĩ kũrĩmia na waciari marĩ mĩhang'o-inĩ atigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu Ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩ na kĩo nĩgetha ngateithia maitũ no githĩ ngoma no andoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ kweli mũriũ ndĩagĩra ndarĩire na rwanjora kweli wendo no ũtũme mũndũ athĩne arĩ mũnini kariganĩrwo nĩ kũrĩa umire na aciari ake rĩu nĩndĩkĩtie kwĩrira ano ta mũriũ ũrĩa worĩte athana maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendwa tigwo ũhoro rĩu nĩndainũka nĩndathiĩ gĩcagi o gwitũ Gatũndũ nawe aturu tigwo rĩu nĩndainũka nĩndathiĩ gĩcagi Wangũi mũtirima wakwa ayĩ warakara tondũ wa mũrigo ndacũ aigĩra ciande ikũĩ nĩũkuona ngũĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tiga kũrakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkuga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria kwaria na wanja maitho-inĩ ũkĩonaga kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga
ngũmũragia kana no anyende hanini nake kũnjĩra tiga itherũ ndũrũ na nwe kũnjĩra nĩaragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩithĩte mũno ndĩnda kumbũrĩra nawe kĩnjoere mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩ kuonwo mũici wa mũthenya ndaũragwo mũno ũkungarũriĩ ndĩna cuka mwerũ ũkungarũriĩ ndĩna cuka mwerũ mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie atũgĩtwa itua ndari no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ bilionea ndũagarũrũko ta ninĩte ona mweri waigua nĩũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũthiĩ ndari wĩna marũa yakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra okire wakwa ngĩkũinũkio gatũndũ gwakinya kuo ngĩkuonia kiumbu gĩakwa wĩikara ekuo mũira twake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo yakwa ndamĩeo waigua nĩũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa yakũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra waigua nĩũthiĩ gĩbiriti-inĩ kĩu mundiata ũinũke gĩbiriti-inĩ kĩu mundiata ũinũke ngorwo rĩrĩ wakwa nĩũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũra oya nguo ũinũke ndĩratũra ndari ngwetereire kuma rĩrĩa wandigire thitĩnji tũmanĩirwo marũa nĩ mamaguo ũyũ getirwo wĩra mwena wa Nairobi gĩbiriti-inĩ kĩu mundiata ũinũke gĩbiriti-inĩ kĩu mundiata ũinũke ngorwo rĩrĩ wakwa nĩũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũra oya nguo kuona wanja nĩ ũcamĩte hangĩ ena ngogoyo ta kĩgwa kĩa mbombo nokĩo ngũthaithora rĩo karega ndaũria ta okaruta mũrera gĩbiriti-inĩ kĩu mundiata ũinũke gĩbiriti-inĩ kĩu mundiata ũinũke ngorwo rĩrĩ wakwa nĩũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũra oya nguo ũinũke mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo gũtũma mũndũ oe mũkwĩcurie ũtũma mũndũ anyue marathioni keruta muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ igua rĩa rarĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana igakũmũte mũikie mũikaranie ahota kwĩrehero mũnyaka mũciĩ inge maikaga me athirange ameshawe tũrago mbugĩrĩrio ye mũirĩtu ũcio ti itherũ nĩakwendete ndarĩ mwanake angĩona na tawe egũkuona na taumwo nĩ ngoma gĩtiga kũmũte gaturu emwe igua rĩa rarĩra aigua nĩ ũramũti aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana iga kũmũte mũbikie mũikaranie ahota kwĩrehero mũnyaka mũciĩ ndaingĩ maikaga me athirange na mĩciawe tũrago mbugĩrĩrio wendo wake wothe ndiwe aete ararigwo nĩwe gũte kana nĩ mwana
Tarai imagine ukimuti ubikionge. Tarai imagine yake ikionde mwana kionge. Igwa ria rarira aigwa ni ura mutiga. Aigwa ra mute tondu ari na mwana. Iga kumute mubikie muikaranie. Aoto kwirero munyaka mucie. Inge maikaga megathirange. Gwechia waturago mbugiririo. Dea umacemanitie na Jehova agikwamũra akiuoye mbũri na ng'ombe na ithi wachwangia iuga tũtũre mathigini na ithi wachwangia iuga tũtũre mathigini wakire Mũrungu nakĩ iceki ĩrĩkũ amwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana mũtwarĩire gĩ mũndũ ũrĩkũ amũtinĩiria gĩgũteithia kumochia rwondo rĩwa rwara wagũtũma ũtũre ũrĩrĩ rĩrĩa amwe matũire na iyoru matũra makuĩte ndawa na mĩhuko matũra makuĩte ndawa na mĩhuko wakire Mũrungu nakĩ iceki ĩrĩkũ amwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana mũtwarĩire nĩ mũndũ ũrĩkũ amũtinĩiria gĩgũteithia mwendwa nĩ ũtukũ na nduma nĩ tutungĩire mwendwa nĩ ũtukũ na mbura nĩ tutungĩirie na nduma nene mwendwa kwa hingũrĩra nĩ ndĩraigua mwendwa hingũrĩra nĩ ngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rwani mingi mingi ndari nĩ ngũrwarĩra rimunio ona gũtuĩka ndari twĩrĩgaine tene iga kũngirĩra njarĩria ndirica-inĩ waremwo nĩ ũguo herera mwanya-inĩ kana ũnjikĩrie ikũnia ndĩigĩrĩre mingi mingi ndari nĩ ngũninwo magũrũ nĩ rwagĩ waga kũhingũra ndari ngũraroa ngenda kũragĩrwo nĩ mĩkora njũragwo nĩũkona mbica yakwa kamera atĩ kwarĩ mũndũ wambĩtwo nĩ ũndũ waku mingi mingi ũragirwo kinyĩrĩte mwendwa wake yaturukia yaturukia ona nĩ athiĩ ũmwĩroreire ngathe rĩa wendete njaĩ ũtiga nĩ athiĩ ona nĩ athiĩ na nĩ aturũkia ũmwĩroreire ngathe rĩa wendete njaĩ ũtiga nĩ athiĩ yaturukia utinda okiuga ũrĩa mwendete ndakĩgwa kĩa mũirũ njaĩ ũtiga nĩ athiĩ yĩ ningĩ uga ũrĩa mwendete ndakĩgwa kĩa mbombo njaĩ ũtiga nĩ athiĩ yaturukia nĩ athiĩ
iria mukuria na mukanyua mukigura matoyota nacio nding'ori macindĩ ci nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ kĩmathi ũrĩra tio magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta Harambee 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 ui Harambee yokire na Jomo Kenyatta ikawa yale ya Nyakeru inayo mĩgũnda ya Nyakeru mũririkane atĩ nĩ Kenyatta na mũtigaire witũ ti Dedan Kimathi ũrĩra tio maũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta Harambee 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 ui Harambee yokire na Jomo Kenyatta gĩkĩkĩrĩro na maithori mbona ũrĩ na ithe akĩrĩa thĩna na wakuithirie ithe tene arĩagĩra metha-inĩ kara mũno gaturu witũ na menye nyene ti mũkaguo Goka Friday gũciara mwana kwana na ngaciara ũngĩ agakwana kaĩ ũnjokaga na thutha rĩrĩa ndĩ thabarĩ kara mũno WHM ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa aini mombanaga nake matirĩ mareveta Manjũgũna mombanaga na thiteringi na kũhutia rethi kara mũno WHM ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa ndereba ciũmbanaga nake na itirĩ thuti teo yaku ciũmbanaga na thiteringi na kũhũra rethi kara mũno WHM ngũria Gĩkũyũ moigire atĩa Muga mwana thie mutare makinya votini kwana rugi rwa kayava andũ aitũ rũkenjwo Gĩthũngũ mwana thie mutare makinya votini kwana rugi rwa kayava andũ aitũ rũkenjwo Gĩthũngũ chai ũrĩa twanyuire votini ndwarĩ ta chai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ remete ikombe ngũkũ ĩrĩa twarĩire votini ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge tondũ twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete ivindo rendi ĩrĩa ndonire votini nĩ ya nyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kaba niĩ ndeage vivinda ndonire rendi ya macuka ĩngĩra mũthũngũ njoha maica tondũ anjoha mĩeri ĩtatũ ngwĩre niĩ no ngoimĩria nako rika rĩakwa rĩagũranire na niĩ ngĩtigwo ngĩria maica ngũria ngakora rendi ciathira Ngai vavaurie mavuro maitũ nyonire ngĩikũrũka akĩgwa na ngemi na gĩtiro mwana orire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka
ethie kwa maito aciarire nduragiria nduma kumbi-ini ngahoya nyene anjitikirie uinga mukora ri bayu twakinya witũ Kangema nĩ ndathondekire cai wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ, arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũgĩ gayaga na mambo Uri ciathĩnjĩirwo thome njoyi ĩkirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ njitagwo na mĩcakwe na rĩu igana thĩyo ciaragia na mwera ikũmbĩ-inĩ cia mũkarĩ irĩagwo na mambũra mwendo wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakĩo no mweretho mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩthambe nayo njoyĩtane kĩrũkĩ maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩ na marũa maendimeni tondũ atuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia White na irĩ njĩra wendere mwendwa na maitũ mũtitie kũmaka ngarĩ oka ikagĩrio rigitũ ũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩthambe nayo nawe mwendwa ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone nawe mwendwa ruci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra mendaga makuone magego na maitho no ta mweri ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ magego na maitho no ta mweri ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ twatigana nawe gutiarĩ rũmena mwendwa endirio ndĩkĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe ruci gutiarĩ rũmena mwendwa endirio ndĩkĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga How about you lead the sharing with that song? You go there naria adue na tu atwarushi wade to abereraine ya mutumia wetagwo rushi you go there naria adue na tu atwarushi wade to abereraine ya mutumia wetagwo rushi rushe ocha itire etoni muthuriwe cukura amenya wendo wake othe warĩ wa mũthuriwe
Eragwari mutugi muno ona ngorwo matiarĩ kĩndũ ciatũraga kenete ta mũtumia wa kingi. Eragwari mutugi muno ona ngorwo matiarĩ kĩndũ ciatũraga kenete ta mũtumia wa kingi. Luce ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake othe warĩ wa mũthuriwe. Aiwe iri gũkũruta maeniko mwenio mũthĩ mwendwa wakwa rĩu nĩ ndagũkora ũrĩ na tina mũĩmbanĩirie kwana na tino kanjĩra ati mũruta wĩra nake arũme twerirwo twĩ nyamũ tinĩ ndoigire nĩ wanja tondũ korwo nĩ ithuĩ tuoririo twĩna gaturi tũngĩiguire arũme me mbia tambo arũme twerirwo twĩ nyamũ tinĩ ndoigire nĩ wanja korwo nĩ gaturwo ngĩaugire arũme nĩ mbia. Korwo mwĩrĩ waku nĩ mbembe mwanake ũngĩtũire wĩ mũcakwe ũngĩthandũrĩtwo gathira korwo irio ngĩaga ndire tene nĩ gũtangatangwo nĩ andũ aingĩ wanire ta kĩoro gaturu arũme twerirwo twĩ rwamba nĩ ndoigire manĩki tondũ korwo nĩ niĩ ndoririo ngĩaugire arũme twĩ mbia arũme twerirwo twĩ nyamũ nĩ ndoigire manĩ ahiki tondũ korwo nĩ niĩ ndoririo ngĩaugire arũme twĩ mbia ta bomu. Rĩrĩa ngũrota rotaga nawe na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra rĩrĩa gũcera tugathiĩ nawe nyoni mwendwa tigũgoro yendeneroka na nĩũkerira ũakiragwa waite maithori ukarĩra ndũnyone yendeneroka na nĩũkerira ukanjetha ndũnyone. Oi gaturu hĩndĩ nĩgoka oyoyoyo tiga Eric erauga ũtigane na poem. we niĩ gũkũmwĩra Rwaithaga TV nĩ hinya mũthenya ũthire atĩ ũguo atĩ hatarĩ mũndũ ũnyingĩrĩire nĩ hinya. In fact ona nĩndĩreciragia ũrĩa kendige tu tarĩu na hau herwo atĩ arũme merirwo nĩ kĩrĩa ti mbia gũtirĩ naigua kwanja mwangiuga mbia rĩu tiga ũguo kwanja Tolman P nĩeka wega tondũ na request ya rũngĩ rĩu agĩcokereria aina rũrĩa rwa nĩ Queen Jane kana nĩ Lady Wanja arũme nĩ nyamũ. Tolman P ũririkane ũrĩa ngwĩrire kũgeria any slight mistake. Yes, all right. Mwiroreri mwende wa ceceni Ithaga TV na makiria mwiroreri wa tabarĩra ya Mũenjoy Legit gwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkenererũka ona gwĩtia request yaku nĩ tũraciona harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official nĩ tũrakorwo tũgĩcithoma ĩndĩ itathomete ndũmĩrĩri icio reke ngũririkanie atĩ tabarĩra ya Mũenjoy Legit yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors makwĩraga atĩrĩrĩ ũtuĩke mũigithia mũgĩ
makwiraga be the smart investor na makwiraga ũguo nĩkĩ tondũ onao enyewe matikoragwo na wara kana o maũndũ mothe nĩ amu mendagia mĩgũnda yao title deed ikoragwo yumĩte nduka-inĩ 30 gatagatĩ-inĩ kau na no yume ona mbere bei yothe ikoragwo all inclusive ũguo nĩ hinya wambia gwĩtia mbeca cia survey cia ranji agaki gũkũ gũtikoragwo na marĩhi ma site visit ũkoragwo kĩheo free site visit ũgatwarwo mana ngari njega mũno makĩria ũkaigua we very comfortable ndenda gũkwĩra horo maũndũ maigana ona ma project cia EMG Realtors makĩria kwa ihinda rĩrĩ kwĩna project kũrĩa Juja Prime Phase 7 na by the way rorete gũthira ũguo ndenda ũkorwo kĩhanyũka nĩguo ũkorwo kĩgithia harĩa Juja Prime Phase 7 nĩ amu mĩgũnda nĩ irendio kũu Juja Prime Phase 7 na tũkwĩraga atĩrĩrĩ kũu Juja na nĩ hakuhĩ na bara by the way kuma hau nginya taũni ona karora aruta wĩra Thika kana wĩ taũni kana wĩ kana wĩ Rũirũ ta imagine nĩ nywe na gũkũ gũtirakwo commercial plots kũrakwo nyũmba yaku na gutire mundu ngiukaga wakaire kinyumba kiraihu gukira giaku ta imagine na EMG ni maraguteithiriria gukorwo kiheo plan ya gwaka nyumba yaku uguo korwo ni enda gukorwo kiambia gwaka marakunengera kana magaguteithiriria gukorwo kiamukira kiheo plan ya nyumba iria urenda nguririkania ho atiriri kuria Sagana kwina mugunda ta imagine haria Sagana nona haria hetagwo kwa samaki no iguaga handu hetagwo kwa samaki aringi muno makire tuthiana na kugu uguo mugunda wi hakuhi muno makiria na to Sagana ni Sagana Prime na ni 50 by 100 kuna 50 by 100 urenderio na cash money ya 999,000 na wariha na installments ukenderio na 1.19 million no korwo kiigithia haria Sagana Prime ta imagine Sagana uri irakura umenyeru kwina mikawa mingi hau kwina Sagana Great Resort hau uguo na kwina mikawa ingi hau uguo Sagana ni irakura na by the way hau no harakwo 4-lane dual carriageway imagine na irorete kurika ya kuma Keno guthie Sagana ni kuga atia ni kuga kuma Nairobi nginya Sagana uri nyururukaga na ithaa rimwe na 30 minutes ta imagine uguo ni kuga ati wi Sagana na ni rakena ni handu haturiite wega ni kundu guthaka no ukorwo kiigithia na Sagana Prime kuhitukira kambuni ya EMG Realtors na oho tamaka kwina migunda kuria Barizi Gardens kuria Mobatha na kuona ukorwo kiigithia na ukorwo ukigwatira handu ta imagine miaka yukite ukirora ati wakita nyumba kuria Barizi Gardens kuria Mobatha ukauma uguo ukona tuo mai uthirukiirio ni uthaka okuno ukorwo kigithio na wake nyumba yaku wigithia na kambuni tingi ni kambuni ya EMG Realtors uria gwika hura namba ĩyo na screen ni yaku 0796885555 utuke wa kumahorera thimu umere atiriri turorire mukigathiririo kwa Mwinjoyo Legit Ithaga TV na marauga muri andu iga hau uguo wambiririe na hau na ndirenda kuigithia project ni iriko na kuma hau ni megukwira uria wagende gukorwo gika no ukinginyo macerere wabici-ini yao haha EMG Center barabara-ini nene ya Thika Road utuike wa kuigithia utuike muigithia muge exactly hey ni twanyururuka wega pa wega yes hatari undu tanganja na riu thutha wa kunyururuka kuma kwa EMG aria maumite Sagana aha ni ndirona andu nao manyururukite wega ta wega magatonya thiini wa Facebook magako magitika ndumiriri cio ndirona mundu gwitwo Kihika wa kiria GK arauga ndani kabisa na gacoka akauga atiriri Kieni West Nyeri County may well represented nake mundu gwitwo Sami agatuma kaimoji gakuonania ni tiki mundu gwitwo Emma Kim akauga tuned in kuma Mwiki nake mundu gwitwo Magi Ngetha arauga atiriri kali sana oro wega ta wega muthiite wega na kiu ni gitonga ngwicirie ni giakinyirwo ni ngeithi icio ucio ni mundu ungiturora wega na njira njega exactly turona hoya mbeca riera-ini Magi Ngetha aca ndauga ni gitonga kiu ni gitonga he mundu gwitwo na actually thutha wa kuga andu matume ndumiriri ri na andu a diaspora ri ndona ma ex magicoka ona ni wona ona ni ndona he mundu retwo atiriri he mundu retwo Sami arauga atiriri aretia rwimbo nitwethahirie ya bike ya Rutara na usalimie Mathi na akamutagi Mathakim nake Mathakim akoria atiriri mwethahirie mwe nao
Anyway. Ati mwethahirie mwino hepa Imagine. utigirene no athathaura uhoro ucio wega ngatho cia mwanya muno makiria nake mundu gwitwo Joy Dimples arauga tuned sana, naomba mnichezee moja ya John Disho. Nice. Exactly. Mundu gwitwo ni Jude renda kumithoma, ni Jude renda guthoma ndumiriri yo hau uguo. Mundu gwitwo Nyumu arauga atiriri Gaturu wa Jerry, so you can dance adi style unazikwenda kuzikwenda. Nipewe moja ya mwendo wa rusi. Mwendo wa rusi kali unake. Oyo rusi. Wewe tirio. Nyumu ni egutwira rusi no. Heno giogwetitio ru. Gaturu. Na he ngidona posti auga atiriri ira wanja turiaku turia mwanya na akwihokeka. Auga atiriri tafadhali mkitoka mmalizie na kusema Ithaga TV turiaku turia mwanya na akwihokeka. Ithaga TV thome wa Mugikuyu. Subukia no agikena. Atiriri producer ucio ni kuga ni fan. Ati makeni. Ucio ni top fan. Ni top fan. Ni aramenya uria tugaga guku. Murithi arauga atiriri ati fan ucio arauga tucokere ringi rimwe. Tucokere ringi rimwe. Exactly. All right. Turiaku turia mwanya na akwihokeka. Ithaga TV thome wa Mugikuyu. Ni njui ti ucio kwendaga, ni njui ni murithi ukwendaga. Ni njui niwe ukwendaga. Murithi ni akena riu. Niwe nigumenyaga. Ndi kana wanja wina ndumiriri ingi mwena ucio wa. Magi ngitharauga atiriri. Ekirite pita 10. Pita 10 uguo agacoka akandike ingi. Agwa kali sana. Ni tuthiete oro wega. Magi. Magi. Na by the way anja hena riri hena Jennifer no ririkane Jennifer uria wainire rwimbo rwa Wanja Asali. Yes, haira Githori 45. Exactly. Niguo. Ni fan witu munene muno ni aroragira Mwenjeo Legit. Nice. Na arauga ati tumwite Mwenjeo Legit. Ni okay. Hatari undu tanganja cio no nginyoke mucii. Ni yes, no muhako ke niguo gastori kau ka Jennifer kihara TikTok ya Ithaga TV. Igako show ya mwanya muno makiria. Na niwe waretie Jennifer kana ni Ithaga? Aca ni murithi. Ni murithi. No niwe urerorera. Akauga ni arenda guko nake. No murithi ni arauga Jennifer okay. Murithi kwanja no menya ni inirwo ni Jennifer. Kai ni hindi ndaririkana. Irona ni aranjirite ni arenda uria okay. Uria. Igwe murithi arauga ati tume mute mic. Endelea ni kuongea. Ndagika uguo. Aca, ndagika uguo. Ni turamenya murithi kiria arenda. Na wanja tukiambiriria show kuria gwa Gaturu wa Jerry official. Yes. Hena andu mekunjirite ngugeithie muno makiria na mauga show yambiriria ri wire wanja tuhe thiri ya thiguku ni kwararire thiguku. Niki? Nona he message igutumitwo atumire aingirire Gaturu wa Jerry official na tijiganu. Oka nginya gwa Ithaga TV official. Auga atiriri. Ko niki nitana miona. Ni worenda kana no? Githomire. Iriuga na wanja kiagirite. Kwaja nginye ko gwekire emoji hano uguo. Nigi aku niki. Nikiega. Rio na murithi akimiona. What are you saying? Du murenda atia? Murenda atia riu? I have never seen that. Atiriri. Mundu akiuga wikuo ri wega ndanauga niku na ikaraga ku. Mwire ni thengio. Atiriri mwiroreri. We, maundu maria marambiriria haha Gaturu tondu nioi arenda gukorwa akiambia bara na ndingireka. Arenda kwambia bara, marenda kunyigira menda mundu gwitwo Murithia ho. Murithia ho niwe producer witu. Na no mwerekeri witu. Makano arenda kwambia bara na ndigwetikira undu ucio thie ndambere. Madam opportunity ekira to heart twakiria. Twa wendo. Dikani ni twa au. Dikani twa Gaturu, kana twa Jugush, kana twa Manpi. Na mo ati ni twa Jegona. Ni twa kwa sababu igwa reta Madam opportunity. Na menya murithi haha backstage. How backstage actually. Murithi tigana nake. Gai. Ati how backstage. Tigana nake. Tigana nake. Murithi re. Ti maheni. Murithi re kiria kagari. Murithi areithagia ngondu. Agacoka karia iria noru thiini wacio. Riu ona murithi wa guku ri tondu acio riu ni murithi wa Bibilia ri. Murithi riu uria twi wa Ithaga TV ri. Ariaga iria heju thiini wacio.
na tondu toigue hau backstage he bata emenyerere ona ni inirwo rwimbo ariaga noru thiini wa iria Imagine. arithiti Ucio na ruo na ni mwega ucio wainirwo. Uyu ari aginya iria itari ginya na riri. Ndotige tutikabutwo wira murithi uma jokes No, murithi ni njuo nduratheka no ndukamake ni undu utari sense of humor. Humor jokes. murithi arauga akiuma haha eguthia cemanie na Sir Eldon na HR maikare thi wigu 10 hua Na exactly ni gwenda mwira kabangi kiriaga na riria. Ona i. exactly murithi arauga ati muririkane twi live ng'ondu ici ene No akeigua. No akeigua. atiri undu tanganja Nice. Eni, na Tuthomeke thome ya mwisho ira ciraingira. Emma Kim Muruga tuned from Waking. Yes, ndarikia. exactly na riu ri tugathi na mbere na kuririkania mwiroreri kuria mwena wa YouTube tutitiganairie campaign ya mwanya ya gutigirira atiriri ona ukirораgira no githiga na mbere na kuenjoy weekend yaku na kwambĩrĩria in style no korwo ukihotana thiini wa airtime gukorwo kira andu ma subscribe ugatuma screenshot na yo screenshot iyo ri wanja turoga screenshot iyo watumirwo reka atia nayo Screenshot watumirwo uratuika wa gutuma WhatsApp-ini ya Ithaga TV ya 0797444000 irona hau guo screenshot ita ciothe gukora nacio waya kwihotanira airtime o screenshot imwe ina ciringi 100 uguo ni kuga atiriri wa recommend andu ma subscribe Ithaga TV ri watumirwo screenshot icio ri na wewe hotanire airtime uguo niguo kurathie na mbere exactly na by the mbere atuthiete na mbere he mundu turenda kuhurira salute ni twendete ageni muno guku gwa Ithaga TV Yes. hena mundu gwitwo Mercy Frank arauga arerorera ria mbere Ithaga TV tafarira ya mwenjo legit na ni atwenda muno Yes. nienda tafarira iyo Imagine. na tukamwira karibu sana Yes. guku niku twambagiriria weekend in style Yeah. welcome in the family na witheme mundu gwitwo Philip na mundu gwitwo Mwangime na Muriithi nie ndi mwega Haya, na anga nĩ twamenya kũrĩa Tolman pia umĩte. Ndikani atũhenirie. Tondũ hena mũndũ raita sorry, mũndũ raita Kimani arauga Tolman P homie. Arauga tuko ndani watching from Gatei. Gatei Na gũturĩte nĩ wa Gatundu. haya Kuu nĩ kwanyu? Gatei? Eh? Nĩkĩo tarakĩenda kuga. Na nĩko, angĩkorwo nĩko itiko. Ti uguo ĩramaanisha. Ti ũguo aramaanisha? Ĩĩ. Rĩu agĩkorwo kwanyu gwĩtagwo tari nduĩku ĩramaanisha atĩ wĩtari nduĩku. Wĩkĩraga tari nduĩku. Nice. Nĩ Kimani arakiuga nĩ akena mũno. Na mũndũ gwĩtwo okay sawa nĩ a confirm Gatei Gatundu. Kimani nĩ sawa. Bara ithirire. Mũndũ gwĩtwo Kuria Gĩcaru arakiuga tuned. Mũndũ gwĩtwo Magi Mũngai ũrakiuga nĩ ũrauga first time watching and I love your show. It's fire. Ona ndanarĩkia kuga ũrĩa hana nĩ ũrĩa kendete. Nake mũndũ gwĩtwo Mercy arauga you guys are always amazing. Penda nyinyi sana. Tukupenda pia sana. Mũndũ gwĩtwo Mercy Frank. Kana ũmwĩra ũguo nĩ ũkũmwĩra ũguo? atia Oh wow, thank you. Mercy Frank auga atiriri. I've been a silent follower. Wah, Gaturu. ni maundu mariku ndiragerera Ai mwaka ũkwagĩrĩra. ni mwaka woi Mercy Frank arauga I have been a silent follower. No akinya handu aigua ndangĩkira rĩngĩ. Oh my. Turokahe wĩra. Akũina. Tolman Pini apire kuoya wĩra. Mercy Frank mwena Gaturu wa Jaine Moigwa. Mukahe Tolman P wĩra wa kuina mugithi na niĩ mukahe wĩra ũrĩkũ? wa kuhingura soda na mego na Philip ndakanoke Wĩra ja tũtingĩtĩkĩra. Ucio nĩ kũhĩtũka na mwana wene. agoka kwira Mercy Frank you know he's a bad boy anyway right Nice. exactly Yeah. ni tabarira ya mwenjo legit maundu mathiete wega ta wega ni ndirona wanje turenda gucoka rwimbo-ini kidogo na ngamenya imagine ndeka citũ ni ciathira Imagine. undu Oh, yeah, imagine. tabarira ya mwenjo legit tugubatara tumiararamia ni Nĩguo. tukwaria na Muriithi Nĩguo. niguo tutigirire andu ni makorwo magithungutha na njira ĩrĩa yagĩrĩire Yes, anyway yes. Yeah. reke njugire andu horo mbere tucokete rwimbo-ini ngatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ni guthie na mbere na gukorwo ikarite mitambo-ini na kwirorera tabarira ya mwenjo legit
tugacokia ngatho cia mwanya ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri nguririkanie wega ta wega atiriri guko ni gutonga ndiratonga ino ti utambi kana njoka na mbere ya tuthiete na mbere ri no twende kumenya atiriri Tolman Pire yes mahinda-ini maya to muthi wauma haha gukorwo wi mwena uriku tuma guku tuguthie club Laibon hari uguthika tawo no tumetha ici hau guthika tawo na hau opposite Family Bank hapo ni ndemi ni sorry hau ni yo aya riu tugukorwo hau umuthi ucio tugakorwo Kamuru nigugwite mwina migunda miene yo Kangundo Road uko Club 39 yes tukoragwo ko every Saturday na guo muthenya wa Sunday tugakorwo haho go Githurai 45 Marina Lounge yeah koguo Laibon Thika rucio twi Kamuru 39 Lodge na Sunday tugakorwo Githurai 45 Marina Lodge na by the way kuria kwa Laibon mwena wa Thika Banis na mundu gwitwo Saimo manager wa Laibon ngithi cia kuma kwa Ithaka TV na ni tugucera ku na manja ni muki muno ku ndugatuhithe wanja twire ma we urageithe nginya manager riu ri ndauga ni ngeithi Ithaka TV ona indo gina mugeithirie riu murithi no na nguri ni ngeithi cia roho safi turugire atiriri mundu wa Ngai ni kwiaria wa ngoma ni guthimaniria na namba 2 ni kurigia aya ate unyangire Aria 50 Gaturu wa Njeri mbere ya tucokete rwimbo-ini handi muni Ngai ni mwichology alright na ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui ndumiriri ndona ni murathie na mbere na gucitoma na tamaka tucigire tutingicirekia guthoma ya mwisho mundu gwitwo James Maina urakiwa watching from Zambezi kuria Kikuyu asanteni sana muno makiria niguo mwatorana hamwe na ithu kumarira twambirire nginya the show guturorete kuinikiriria rura tugwikare tugugutigana rwimbo Tolman Vina Jugush mathie na mbere na guku tuma wigue wi fiti riakwa ni Wanja tucamanie hindi wengi exactly ndagika ithano muoyo ndithaganagia tondu munjitiri muoyo ngigire wothe uria muoyo ngete ndaconorithio ngigire wothe uria muoyo ngete ndaconorithio ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro auo na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya ti-itherũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya no Mwathani Jesũ agwete guoko Saitani ndeota no Mwathani Jesũ agwete guoko Saitani ndeota ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro auo na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kuna tiutha maki witũ nĩ wa itherũ twĩna mũrata ũtanatarĩaki Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake owe mũndũ oeri ĩni geithia mũndũ umwĩra nĩ ũmwendete twe moko na nĩkĩ inyuĩ nĩ mũraruithia gĩthomo geithia mũtumia wene umwĩra nĩ ũmwendete twe moko na geithia mũtumia waku nginya hau ndũrenda twe moko na igũrũ tũgocenga itũtĩra nĩkĩ kũmwarĩria kaigĩma inĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo enda ĩni geithia mũndũ umwĩra nĩ ũmwendete we moko na igũrũ tũgoce geithia mũthuri wene umwĩra nĩ ũmwendete we moko na igũrũ tũgoce ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku
Ndakugoca nĩ tondũ rĩmwe ndakugoca Mwathani nĩ ũndũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakugoca nĩ tondũ gũtuĩrwo nĩ Iburahĩmu ethurĩre kũrĩa kwenda agĩthura kĩanda-inĩ kũrĩa ona gwĩ kwega Iburahĩmu akĩambata atũre kĩrĩma-inĩ ngĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwe ndakugoca Mwathani nĩ ũndũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndakugoca nĩ tondũ ngumona ũcira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimara ndũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũcira gũcokerera Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ndũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ ngumona ũcira gũcokerera ngumona ũcira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũcira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩrongoreirie matihotagwo ngumona ũcira gũcokerera ngumona ũcira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumona ũcira gũcokerera ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndokia mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca iwe werire maĩ merere arĩa Isiraeli mahĩtũke mũthenya nĩ ithuĩ ũtukũ nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca gaturu ndoka mbere yaku Mwathani ndatũrĩkanĩire nawe ndoka ndĩna mabataro marĩa ndĩrenda niĩ ũhingĩrie Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro maku gaturu maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo Mwathani akumia monocha ngari njega nyona igĩtwarwo ona niĩ ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa ĩkinya irũri ngaiga ũrogocwo Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo maya nĩ mabataro makwa maya nĩ mabataro makwa hingĩria Ngai wakwa ndũnyihanyiĩirwo